Wĩna nũ ici atirisa? Icio kora cienda. Ĩĩ no kũria ĩ gũtirĩ na mea cai no cai tondũ tondũ you have said it and it is time mũndũ akaria nĩgetha tũkamenya we wĩna nui wĩna njaga ikio. Wĩndĩ nacio? We. Kia thutha ũyũ Ngai mwana. Ngai, mimi hata sijui ya kukuuliza maswali. Ni tu igukuria ciũria irĩkũ ni Baubashi. Njũria tu njũria ndĩ haha nĩ ngũcokia njũria. Kamwana gaka karekana nginya gageka ekũĩrwo rĩ. Karĩkũ? Ĩ karetwo atĩa Ngai ũi. Ngai. Ũraria ũhoro wa karĩkũ? Kuna haka kamutu karerwo nĩ kamu karekire mwĩkũĩro wa Naivasha. Ĩ ningĩ ningĩ ndaigua Naivasha tiga ũcio kwĩna uncle something makeup. Na Oh, makeup Uncle sasa Phil. hiyo ndio ukoretwo kuo because for the last 2 weeks that makeup person hawajakuwa mahali pazuri sana na Karangu. Hata yeye makeup amekuwa akileta a lot of fujo kule kwa Facebook. Sasa hiyo hiyo mimi hiyo chai ya huyo jamaa Karango mwenyewe, kwa hiyo audio yenye zenye hachezi ni alisema, ni aliniambia niwe Alisema aje? wanjĩrire. Augire atĩa? Augire atĩ nginya mwanake ũcio nĩ arathiĩ gwake na akĩnjĩra we nĩ mũndũ we atĩ akĩnjĩra niĩ ndĩ mũndũ mũru Esther, kamwana kau nĩ gatige gũthaka nani ũguo karathaka nani. Rĩu Karangu nake rĩ atige mũndũ ena nyege mĩaka ĩrĩ ningĩ aigue ũru wa gũthĩrwo koguo Baubashi nĩ twaragia nĩ tũrerwo fununu. Unajua sasa, wacha tu tuseme hizi mafununu zote, fununu zinasema kuna miba. Rĩu mimba alikataa kuniambia. Nilimuuliza, nĩ ndamũririe ngĩmũria ũhoro ũcio, akĩnjĩra atĩ atĩ nĩwe mena ndũgũ nake, we nĩwe mwenyewe mwaria. Ayundi ũcio nĩ ekire ciothe nginya we akĩaria akĩaria ũhoro wa kamwana ke akĩnjĩra atĩ arenda tũtige Karangu nĩwe chiza nĩgetha wakũririe we Karangu nĩwe wakũririe ka kwĩna ihu. We nĩwe wokire na ndeto cia kamwana kau, nĩwe wokire na ndeto cia kamwana. Kwa hiyo conference call alisema kamwana kau nĩ karathaka na nĩ mena ndũgũ na Triza na nĩ karathi gwake, na akĩnjĩra niĩ ndĩ mũndũ mũru Esther, kau kamwana gathi na mbere na gũthaka na gũthaka na niĩ.